Nä twacokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano tũrorete kũrĩkia na he maũndũ merĩ me metha-inĩ. Nĩngwenda twarie ũhoro wa Nyairobi na maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ, no twambe tũrĩkie na scorecard na mheshimiwa ndĩrakũhe ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũrĩkie point yaku. Ũndũ wa mbere ngwenda kũgweta nĩ ũkonainie na ungumania nĩgetha nyume ho, na ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ mũnene nĩ agĩrĩirwo nĩ kũpanua jeshi yake ya kũrũa na ungumania, agarũrĩre akĩmenyaga atĩ kũgarũ mbeũ nĩ ĩgarũragĩrwo, ndĩkoragwo ya kinya kĩmwe, ndakae kuona thoni kana kĩ agĩka ũguo. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ararĩ gĩthimo kĩu rĩ, nĩ aririe na akĩgweta ũhoro wa gũthondeka thirikari ĩrĩ all inclusive, na roho hĩndĩ oro ĩyo rĩ ĩkĩonekana ta aranyita mbaru idea ya referendum. Na niĩ nĩ ngwĩra kwĩra andũ, tondũ andũ rĩngĩ meragwo ũndũ makauga ndeto icio hihi nĩ cia gwĩcirĩria, na no cia gwĩcirĩria tondũ ndikĩrĩtwo, no rĩu nĩ ndĩrona piũ ta tũkũgĩa na referendum, tondũ thirikari ĩyo mũnene arauga arenda na noyo ĩrendwo nĩ Raila ya kũrehe makabira mothe rĩ, ndĩngĩoneka gũtarĩ na gũcenjia gwa constitution. No nĩ ngoretwo ngĩũria mũno, ngoria mũnene atangĩkorwo arenda gũgakorwo nĩwe ribari wa mbara ĩyo rĩ, we ahota gũkorwo ndarĩ kanyamũ arenda haha, na nĩ wega andũ maikarage ndĩrona ta arenda kanyamũ, tondũ okorwo okorwo o maita kadhaa ona ugĩte mũndũ nĩ augaga na ũgathoma, tondũ mũndũ akĩaria aragia Andũ na aya no aragia na indo igĩrĩ, akaria na kanua na akaria na mwĩrĩ. Kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra nĩ ta rĩu no ũtũngane na mũndũ ĩ ũmwĩre we mũndũ ũyũ nĩ ngwendete mũno, no wonekana ũrĩa ũhana rĩ, akona nĩ ũmũthũire mũno, akona reke ona We ũrona kĩ? Ũrĩa ndĩra ũrĩa ndĩrona Wacũthia. Ũrĩa okorwo nĩ tũkũgĩa, okorwo nĩ tũgũcenjia system ya kĩrĩa rĩ, ya wathani rĩ, tũgĩe na mũndũ ũretwo president rĩ, nĩ tondũ inclusivity ĩno nĩyo ĩragĩetha, ona gũtuĩka ndĩgũkorwo ĩhingĩte ĩrĩ yothe, wĩna deputy erĩ rĩ, gũcoke kũgĩe na prime minister wĩna madeputy merĩ rĩ, niĩ hakwa mwenyewe ndĩrona mũnene akĩhũranĩra either gĩtĩ kĩa prime minister kana kĩa president, no makĩria ndĩrona akĩhũranĩra kĩa prime minister. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Kũigua bwana, thirikari ĩyo ũheo ndagĩka njerũ makĩria ma igĩrĩ. Thirikari ĩyo njerũ Ndangĩanjia kwanjia gũtũhe maũndũ Thirikari mareciria. Thirikari ĩyo njerũ Makwanjia kuga na mũtongoria wa bũrũri thirikari ĩyo nĩarauga njerũ rĩ, nĩ kũrehe Acha. makabira mothe. Haya. Kĩũria nĩ kĩu. Thikĩrĩria. Scorecard ndĩheanĩte. Acha, Max. ndũngĩheana Marks technique. yakwa, Reke- marks ya yes. ciakwa iria ndahe thirikari ĩno nĩ ũndũ wa gũtuonia ndamathia ya kĩrĩa, no tondũ kũrĩ ona maũndũ mangĩ matigarĩte gwĩkwo nĩgetha tũikare twĩ salama, na considering atĩ korwo nĩ kũndũ kũngĩ ungumania ũyũ wonekete, thirikari ĩyo no ĩrwo ĩtige. Ndamahe 25%. Oro ngĩnjĩrire rĩu nĩ wakĩigua kũigua mwene. Koguo mheshimiwa ima generous. Thirikari ona ngiuma generous. Ekũheanaga cigana? 45. Koguo na tũtithiĩte ũru, no bwameire 48, koguo tũtitigane, tũtirĩ kũraihu mũno, no kaingĩ nĩ athiĩ thĩ mũno. Thirikari Agĩthiĩ thĩ atĩa? Tũtige, tũtige. Ndĩrakwĩra korwo nĩ kũndũ Atonye wa kũngĩ. Mbũgua. Ndĩrenda kwamba harĩa Ũmũthĩ ũyũ hau Sudan kũria- rĩ, ah, no, kwĩ order, ngũĩ. order. Haya, twambe Hau kũria arĩkĩrĩria ũhoro wa handshake na ũhoro wa icera rĩa Gĩthumo na meciria na matanya ma mũthamaki gwĩciria ũhoro wa referendum. Niĩ reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua, meciria macio harĩ niĩ rĩ nĩ zero. Niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩenda kuga atĩ twagĩrĩire gũkorwo atĩ tũgĩthiĩ atĩ referendum tũkandandũre nĩgetha tũnengere andũ makabira itĩ. Kenya nĩ ya 40 42 tribes, nĩ tũkũmĩatũranga nginya aiganĩre makabira 42 nĩgetha iganĩre, o kabira igue ĩna gĩtĩ, o kabira ĩna gĩtĩ. Ndakũra ĩyo nĩ njĩra ya kũraga bũrũri na kũũnina biũ in Koguo nĩ totality. waregana. Rĩu ndarega biũ, no ndakũra Gatonye ko if we are wise enough No, korwo nĩ nĩgetha kũrega. tũhote gũ-consider andũ acio amwe meragwo no mũhaka maconsiderwo, macanjwo igo ciao magĩikare wega. Ndĩreciria ũrĩa twagĩrĩire gwĩka ta bũrũri nĩ ũndũ ũmwe, Atonye, twĩna cabinet positions cikorwo 20, akorwo nĩ ũkwenda kũ-accommodate ma losers maite icio ĩni matakiumĩte kũndũ kũmwe, akorwo kwĩ wa Gĩthumo ndũmũhe gĩtĩ kĩmwe gĩa cabinet, wakorwo kwĩ wa Western ndũmũhe kĩngĩ, accommodate them there in that cabinet positions. To mũhaka makirĩtwo itĩ ciretwo ma prime minister, itĩ ingĩ cia atĩ nĩgetha manyotoke. Ningĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩa gũkũgĩa na manja ya ciama ĩ nĩgetha twarehe itĩ ingĩ twandandarũa gũtuĩke atĩ president athurwo nĩ raia nĩ arĩa appointaga mũndũ prime minister wa ciama ingĩ, kana tũgũikara atĩa hau? Nĩ katiba tũgũcenjia kinya tũcenjie ũhoro wa nyamũ ciĩtagwo Political Parties Act, kana tũgũthiĩ atĩa? Niĩ ndĩreciria angĩkorwo nĩ kĩama kĩrĩa thanaga Umenye ona kia twandandũra gatiba ĩno ĩrĩbĩbaga andũ arĩa me mwena wa kĩama. Koguo kĩrĩa kũrĩkwo nĩ coalition ici irĩgĩkinya handũ igĩe hinya. No ĩmwe no ĩrĩkĩgũa coalition. Tondũ okorwo coalition nĩ igĩrĩ irahũrana, ĩmwe yoya no ĩrĩkua prime minister, ĩgakua deputy icio, ĩgakua president. Otherwise rĩ, ũrĩtukania Raila e mwena wa ODM, ũkĩmũtukania na Ruto e Jubilee, marĩonanĩra ha? Koguo niĩ ndacũthĩrĩria ũhoro wa gũthiĩ kwandandũra, hatirĩ handũ haroka na hatirĩ na logic. Akorwo andũ acio nĩ mekũheo itĩ, ĩtĩkĩra andũ aya metagwo rusa rĩu manominĩtagwo nĩ ciama ciao. Akorwo nĩ president candidate akanominĩtwo nĩ kĩama gĩake, agoka mbunge. Oka mbunge rĩ, itĩ ici cia minority nĩ ithire, gũthondeka hybrid, weherie itĩ icio. Rĩu create gĩtĩ kĩu kĩa official leader opposition, mũndũ ũcio ndũmuona ũmwe mũcara. No ũhoro wa tũra tũgacenjia katiba kũrĩa nĩgetha tũhe andũ itĩ. Niĩ hau tũtiranyita. Ngwĩhoka ndũrauga atĩ nĩ niĩ ndĩratwara motion ũcio. Aca, ti ũratwara. Niĩ ndĩ mwaria njarie. No, we wĩ mwaria njarie. Na ndamaka mũno tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũraregana na ũhoro ũcio rĩ, ũracoka ũkaheana scorecard ya 45 atĩa? No, ni score no ũndigithie. Scorecard nĩ ya wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ system ĩrĩa ĩkuo mũthĩ. Yes. No, reke tũigere. Atĩrĩ na kaũndũ arenda kuga. Okay, no ũgĩthikĩrĩria. Ũmũthĩ rĩu rĩ, ũndũ nĩ mũhũthũ. Reke thirikari twathiĩ okorwo nĩ tũgũthiĩ referendum, tũtige kwanjia gwĩciria ũhoro wa itĩ cia prime minister na kĩ, tondũ na Wanjikũ nĩ at the end of the day taxpayer no we ũgũcoka eke atĩa. Nĩ ndaigua mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa haha ena ũndũ mwega mũno. Hihi kũngĩgĩkorwo atĩ hihi atĩ andũ acio no metĩkĩrio maingĩre mbunge, ĩ tondũ tene nona ũrĩa katiba ĩhana thaa ici, mũndũ aratigwo nja atindaga akĩnegena e wika na kũu koguo heho-inĩ. Angĩtĩkĩrio o ũrĩa kwarĩ tene aingĩre thĩiniĩ, na ningĩ ona maminista makorwo makiuma ona rĩngĩ kũrĩ o atongoria arĩa mathurwo, nĩguo gũkorwo atĩ nĩ makũhota gũkorwo na ũingĩrĩrĩku na nĩ magwĩtwo mbunge macokie ciũria. Tondũ ndaiguire haha mheshimiwa akiuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ makoragwo na challenges icio. Koguo niĩ ngauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio angĩũka thĩiniĩ akorwo e official opposition leader e thĩiniĩ, ĩ tondũ ta America ũrĩa a McCain wamonaga atĩ nĩ acindwo, no ewe we mwenyewe arĩ okay, arĩ o mbunge. Ingĩciria hau no tũkorwo twĩ hega. Na njuge atĩrĩrĩ, hau tũtigũkorwo tũgĩthũkia mũno in terms of wage bill. No ici ingĩ creation rĩ, reke ngwĩre ũkũ accommodate kabira igĩrĩ. Ĩ nacio ici ingĩ, tondũ warehe prime minister, deputy, woya andũ angĩ ana. Kenya ndĩkĩrĩa kabira ithano. No rĩrĩ, ũguo waiga nĩguo wega. No in reality, deep down, nĩwona tũgĩthiĩ referendum ĩtarĩ na interest fulani from some quarter. Raila nĩ akoretwo agĩtindĩka referendum. Raila mzigo. Wanjikũ tondũ no wĩikagia kura rĩa referendum rĩ, angĩtĩkĩra atĩ mũrigo nĩ akũhota gũkua rĩ, yes, ndagacoka gũteta thutha. Tondũ Lefo ndarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ wa kĩrĩa rĩrĩa bũrũri ũyũ wagĩaga ihu rĩa kĩrĩa rĩa ũtongoria ũrĩa twĩ naguo nginya hau rĩ, wereke ngwĩre ũndũ ũmwe. Kĩhonia kĩrĩa hĩndĩ ya ũkabira rĩ, hĩndĩ ya tũkĩheo wĩyathi, ũkabira nĩ wahũthĩkire na njĩra nene mũno kũgeria kũhũrithania andũ nĩgetha matikahote gwĩtia wĩyathi me hamwe na nĩgetha wĩyathi ũcio ndũkoneke. Rĩu andũ nĩ marenda gũcokanĩrĩra. Kĩũria nĩ gĩkĩ, gatiba ĩno ĩrenda gũthondekwo rĩ, ĩno tũrerwo atĩ yekĩra andũ atandatũ hau kuma makabira matandatũ nĩguo kũgĩa thayũ. Nĩ ũhoro wa ma. Niĩ ndĩretĩkania na inyuĩ rĩrĩa mũrauga atĩ gũtingĩhote makabira, twĩna makabira 40, hakuhĩ 45 nginya rĩu hau tũrĩ. Na ũngĩoya matandatũ mamo rĩ ũmekĩre thirikari-inĩ rĩ, maya mangĩ megũtigwo makĩnegena. No makuo ũndũ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ndawa ĩrĩa tũrenda ya ũkabira kweheria ũkabira bũrũri-inĩ rĩ na kũrehe ũrũmwe nĩ ũrĩkũ? Na nĩ ndamakire mũno hĩndĩ ĩyo mũnene marĩ Gĩthumo, tondũ ndiaiguire mũndũ ũragweta kĩndũ gĩtagwo nationalism. Tondũ mũrimũ ũrĩa ũratũma twende makabira mekĩrwo thirikari-inĩ nĩ mokabira. Atĩ we Gatonye ndũrĩ hĩndĩ niĩ ndingĩiganĩra angĩkorwo we ĩ atĩ kabira yakwa ĩtarĩ ho, kana we wĩ Mũikamba gũtirĩ ũndũ ũngĩka njĩtĩkanie naguo, kana wĩ Mũjaruo gũtirĩ ũndũ ũngĩka njĩtĩkanie naguo. No kĩũria nĩ rĩrĩ, nationalism Gatonye thikĩrĩria, nationalism rĩ nĩ tũkũmĩrikava kana tũtikũmĩrikava? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene. Tũrĩthiaga mĩcemanio ta rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ gĩthimo rĩ, Gĩthii nĩ meri magavana ma Gĩthii merirwo mũtigũkorwo mũcemanio ũyũ, mũcemanio-inĩ ũyũ mweterere kwanyu nĩ kũrĩ okuo. Okorwo mũnene rĩu megũthiũrũrũka Kenya ĩno makĩaragĩria makabira rĩ, atĩ magathiĩ mathiĩ Wajir makarĩrĩria kirani ĩna rĩ, mathiĩ gwa Ikamba makarĩrĩria Ikamba rĩ, atĩ niĩ ndĩ hau ndingĩthiĩ mũcemanio-inĩ ũcio na ndĩ na nduka yakwa kũu Kitui rĩ, na nduka yakwa no njoke nduĩke ndingĩingĩra mĩcemanio-inĩ ĩyo. Okorwo megũthiũrũrũka makĩnyitithanagia makabira kũnyitithania andũ a Kenya matiĩtoria, matiĩtoria. Nĩkĩo tribalism no mwaka tũrũe na we must fight it. So what does that ũndũ ũcio ũroiga atĩ ũhoro wa building bridges initiative ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ mũthitarĩ wa mbere, no nyamũ ĩyo nĩ nyamũ ĩhana ta yathire toro, ona ĩngĩiguĩka nĩ ĩrathiĩ handũ hanarĩ andũ matingĩtiga mawĩra mao makamĩthikĩrĩrie, tondũ yoete andũ akũrũ rĩu nĩ tofauti na andũ aya nini maratwarĩtwo kũrĩa kũrĩa ĩ arĩa nao ngwĩciria nĩ marakũrire mareiki ĩ rĩu matũraga toro. Ũndũ ũngĩ ngwendaga kũgweta building bridges ĩno nĩ creation ya two masters ĩngĩserve interest cia bũrũri mũgima atĩa? Bũrũri wĩna ciama mĩrongo hakuhĩ na we didn't solve the common interest. Ona ti kabira ndiraria kabira nĩ icio ciria mararĩ andũ aya mena capacity ya kũraise maicio maya kana matirĩ, tondũ okorwo matirĩ rĩ kũmatwara hau matindaga hau makĩaria na andũ magĩtoroira rĩ, gũtirĩ kũndũ megũkorwo mekĩte. Timing na njuge atĩrĩ Gatonye, to thaa nĩ gũthira irathira ndĩ tuona ũndũ very burning ũhoro wa mũmoni wa manyũmba. It's true. Nĩ ũndũ wa njũria atĩrĩ, wakĩnjũria ũhoro wa detention, mheshimiwa ngwenda gũkũria kĩũria kĩmwe, we githĩ ndũrĩ na cira? Githĩ ndũrĩ na cira? Harĩ ũndũ wĩkĩte ũngĩtwo kũthũkia wĩira ũrĩa wĩ cira-inĩ ũcio ndũingĩrĩire? Koigua mwere contempt of court kuiga kwarĩrĩria maũndũ ma very well. Rĩu ũrĩa ngwendaga kĩũria gĩkĩ gĩoka tondũ he mũndũ waiga ũroiga atĩ andũ arĩa mena ndĩmwĩre atĩrĩ, kuga bũndi ndĩkae kũheanwo kũrĩ andũ mathitĩtwo na mahĩtia maya rĩ, kana andũ mangĩthiĩ gũthũkangia wĩira ũcio, tondũ mũndũ andũ mũndũ akĩhoya bũndi rĩ nĩ examinagwo nĩ prosecutor na igoti kana mũndũ ũyũ nĩ capable ya gũthũkia wĩira kana ti mũndũ capable ya gũthũkia wĩira. Ngwete amba ũtige reke ndĩkie njuge atĩrĩrĩ, anjũria kana ĩyo ti detention without, no ũkorwo it is ĩraiguĩkana tarĩ detention without trial, tondũ detention without trial rĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtio angĩkorwo bũrũri wĩ thĩinĩ wa na nĩguo tũragwo mĩhũraga ĩ tondũ rĩrĩ niĩ ndohirwo gũtarĩ mbara no ngĩohwo na njĩra ya mũndũ ũrohwo bũrũri-inĩ wĩna mbara. Ona rĩu Gatonyo ngĩthiĩ ũtuĩke nĩ ũgũtwarwo detention rĩ na gũtirĩ na state of emergency rĩ, watho detention ĩyo rĩ nĩ null and void. Nĩ waigua? Tondũ no mũhaka ĩsupportwo nĩ state of emergency kana mbara bũrũri-inĩ. No rũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha ũhoro ũyũ ũhote kũrutĩka wega rĩ, nĩ gwĩtwo state of emergency ya kũrũa na ungumania nĩgetha tũhote kũnyita andũ wega. Nake rĩ nĩwetĩkania na ũhoro ũcio? Nĩ address mũndũ nĩwetĩkania na ũhoro ũcio? Mũndũ accountable to that. Aya tũthiĩ Nairobi. Watho rĩ wetĩkĩra cira nĩ wahotana. Watho ũngĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩria gũtirĩ, reke ngwĩre, you are not the law interpreter. Niki, everybody is free. Gatonya hena right yake kũnyita. Ndĩrenda right. Wewe waigua ũguo Gatonya? Listen, Koigi. Atĩ mũndũ wa kawaida ndarĩ na right ya kũ-interpret watho. Interpret the way you want. Watho no interpretirwo nĩ mũmbunge kana ũinterpretwo nĩ lawyer. Niĩ ngoretwo mbunge-inĩ ĩyo. Angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ ndahotaga kũ-interpret watho rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma rĩu nduĩke ndingĩhota kũ-interpret watho? No, interpret na enforce. Find a way of enforcing. If you are capable. If you are capable. Yes. Gĩtũthiĩ ũhoro wa mũmori wa manyũmba Gatonye. Yes. Kiumia kĩu nĩ gĩatũikarĩra mũno andũ a Nairobi na kĩu gĩathira. Niona no korwo iratũ ciakwa irathiragĩra Makandara ngĩthiĩ kũruta jeci ya mũndũ ũgwĩtwo Menja Dong. Na Menja Dong we mwene mũmbunge wa Embakasi Central. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, Major Dom. Kũrĩ ũndũ ũmwe mũhĩtanu mũno tondũ thirikari itũ no ĩroire makinya ĩrambĩrĩria kũgũthĩra andũ kũmagũthĩra andũ kũmagũthĩra andũ manyũmba kũmagũthĩra manyũmba ĩtekũmaiguĩra tha no rĩu rĩ ũrĩa ĩrekire ĩrarutire wĩra ũcio na ina double standard. Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kombo Munyĩrĩ Road othe wĩ kinya Gĩkomba kũu nyũmba ihutĩtie rũĩ thĩiniĩ na itingĩhutio nĩ mũndũ. Koguo rĩ kũrĩ iria ciagĩrĩire kũhutio na ingĩ untouchable. Rĩu wĩra ũcio ũngĩkorwo ũguo ũrĩhũranagwo naguo rĩ niĩ ndakora Gatonye gũtirĩ tũrathiĩ na tũreka na ĩyo nĩ discrimination tũra discriminate andũ arĩa metagwo investors tondũ gũtingĩtuĩka kũ investor atĩ ũcio ndahutĩkaga ũngĩhutia ciana nĩ ciahĩa no ũngĩ arata gũthĩnja ngũkũ. It can't work. Koguo rĩ na nĩkĩo mũrekerire andũ hinya metagwo private investors marona o ũguo gũtamũra nyũmba ciana kũu iria itirĩ ũndũ ireka nĩkĩo mũrimũ tũrakorirwo naguo wa kũndũ gũgwĩtwo Kayole. Nyũmba cia ngoroba ciakirwo ngoroba ithano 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 mũndũ akaroka agathiĩ thikũ ithatũ agĩcimomora gũtarĩ mũndũ ũngĩaria akarĩha thigari 400 haha ikarĩhwo kaci igathiĩ kũruta wĩra ũcio kũmũrangĩra agacoka agakua magoons makĩria ma 2,000 amomore andũ indo cia andũ ciũre na Gatonye wa Mbũgua. Na ta imagine it's Christmas andũ nĩ mainũkĩte indo ciao nĩ wamomora ciothe nĩ ciaiywo andũ acio magathiĩ gũtwara thĩna wao kũ wamacokia ribathi kinya. Ngenda kuga ũndũ ũmwe no mũhaka gũkorwo watho nĩ tũnginya tũũrore watho ũcio wa demolition atĩ wakorwo nĩ demolition na kũrĩa kũra demolishwo we wĩ mũndũ wĩtagwo landlord nĩ woire mbeca cia tenant we ũrĩtuĩkaga accountable kĩrĩa kĩrĩ tenant ĩrĩrucaga we ũgakua mũrigo ũcio tondũ rĩrĩ we no ũkorwo kũrĩa wakĩte wakire kũndũ haphazardly ndũrĩ title ndũrĩ kĩ no nĩ wakire tondũ nĩ werirwo haha he gĩcunjĩ kĩa mũgũnda no ndwendire kũmenya title ĩ mũhuko wao. Rĩu we ũkĩ-invest kũu wa-investire ũgĩcoka ũkĩoya mbia ciakwa ta tenant na ndũngĩnjĩra waheo notice ndũngĩmenyithia kwĩna notice ona ndũngĩamba note ĩyo mũrango-inĩ notice ĩyo mũrango-inĩ nĩgetha andũ metagwo aikari makorwo me aware atĩ kuma mũthenya mũna ũkũmathiĩ ũcio andũ acio nĩmaherithagia kinya rĩ. Niĩ ndĩratetera itonga icio cia landlord no mũgiĩ icio tenant ararumia nĩ ũndũ wa kĩ arahũthĩrwo ta toilet paper nĩ ũndũ wa kĩ. Koguo Sonko ũgĩteng'era haha gũtũhe ng'ano cia marimũ we wĩ mũndũ wĩ watho wa kanjũ ũrĩa ũrutaga wĩra nĩwe kanjũ ĩna bylaw mũndũ ũgwĩtwo Mabox agĩkamomora mũthenya wa mbere warĩ kũ agĩkamomora mũthenya wa kerĩ na wa gatatũ warĩ thabarĩ warĩ Amerika ũgĩũka ũcoke gũteng'erithia na hau ũtũhũrithie tũthimũ twa kũruma andũ. Iyo nĩ upuzi. Niĩ ndĩrakũra niĩ ndikwenda cosmetic ũcio that's leadership cosmetic na ũcio tiguo thamaki. Yes, ũndũ arateng'era rĩrĩa andũ indo ciao imomorirwo etage andũ oke kumbavu chenzi akiuga atĩ atĩpwo ũcio nĩ ujinga na tũtingĩruta wĩra ũguo Gatonye wa Mbũgua. Ndĩrakora no gũtikĩrĩ na ũhoro andũ nĩ maheirwo wĩra no reke makĩrore arĩa mamaheire wĩra. Yes. Okay. Rĩu ingiuga atĩrĩrĩ nĩ mwega mũno. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ kwĩna thĩna na thĩna ũcio no ũrĩa ngugĩte mbere andũ maraserve interest ciao ũkona atĩrĩrĩ atĩ nyũmba ĩyo ndĩnakwo tigũkũra tigũkunũka nyũmba ĩyo nĩ yahũtũkĩirio maũndũ marĩa mothe yahũtũkĩirio na ĩgĩakwo na ĩkoretwo hau na andũ makoretwo magĩikara. Nĩ ngwĩtĩkania na mũmbunge ũrĩa uga atĩ landlords o enyewe matiretĩkĩra kuga ũrĩa kũrathiĩ nĩ ũndũ wa hihi interest ciao cia mbia na maũndũ ta mau. No nĩ nguga reke andũ manjie kũnyitwo criminally liable. Angĩkorwo we wĩ landlord wĩna nĩ ũkoretwo na macira ta mau na ũkareka andũ maikare kũu mamomorerwo ciana cikare nja na maũndũ ta mau marĩa maũndũ moru mũno. Na ningĩ ũkona ningĩ nake mũndũ araruta andũ kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Olkarau mararutĩtwo Olkarau makahũtũkio kaunti ta ithatũ moke nĩguo ningĩ mahũre andũ ũguo naguo nayo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuoya makinya tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ na mahĩtia ma gũthiĩ gũkombora nyũmba na ndahĩtĩtie ona hanini koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩcirio mũno. Na maũndũ maya rĩ ũngĩtara ũrona maroka kũrĩka hĩndĩ ĩrĩa gwĩkĩka o ũrĩa mũmbunge auga gwarĩkia gwĩkĩka maũndũ mau nĩguo ũrona andũ magĩteng'era na ũgacoka ũkona ona leadership ĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo agĩrĩirwo kũhandũ maũndũ mau e sober na kũgeria ũkona maũndũ marĩa tũranjirie kuona nĩ tũkuga ona ũguo mũndũ ta gavana arekire harĩ niĩ ndigwĩciria nĩ maũndũ tũngĩ discuss haha tondũ it's very sad. It is no wĩna njohi na maũndũ ta mau. I think Nairobians rĩu nĩ manjĩtie kuona atongoria mena nĩ hĩndĩ yakwa he ũndũ wa gwĩtwo nĩ mheshimiwa ũhoro wa ona ũmomori ũyũ from the first day Ũmomori ũyũ ndwarĩ wa kĩhoto, warĩ wa fairness. Tondũ korwo nĩ kĩhoto rĩ, kĩhoto nĩ kĩrĩ nĩ harĩa we wĩ mũnini kana wĩ mũnene wĩrĩtwo kana ũtarĩ, angĩkorwo nĩ matwaiga nyũmba yothe ĩ rũĩ-inĩ ĩmomorwo ĩmomorwo. Gwĩtĩkania nawe biũ. Wa Gĩkũyũ augaga wa mũru Tawa mwamuka tawa wa mwega ta wa mũru, na gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Na nĩ ũndũ mũru mũno ũkera andũ meke ũndũ mũna, othe makarega gwĩka, ũgoka kũmomorera ũmwe, na gwakinya kũrĩ harĩ kũmomorera ũrĩa ũngĩ ũgacoka na thutha. Gũtirĩ ũndũ mũru gũkĩra ũcio, tondũ andũ acio othe marorete thirikari ĩmwe igũrũ, na ongorwo nĩ Kinyua ũratwarĩte marũa ma kũrũgamia nyamũ ĩyo, nĩ aragĩrĩirwo nĩ kwĩyũria araregete gũkorwo ho hau kabere nĩkĩ, nĩgetha arũgamĩrie arĩa maramomoreirwo nyũmba ciao, kana ongorwo arĩa matinamomorerwo rĩ, gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩirwo. Ongorwo nĩ maramomoreirwo, othe magĩrĩirwo nĩ mamomorerwo, na ongorwo matinamomorerwo, othe matikae kũmomorerwo. No gwĩka ũndũ ũkonania ta andũ amwe marĩega gũkĩra arĩa angĩ nĩ shamba la wanyama, na nĩ ũndũ mũru mũno ũtagĩrĩire. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ndĩraiguire Sonko akĩrumana nĩ ũhoro mũru mũno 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 mũno, na gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wetĩkĩrĩtio wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrio kũrumana, tiga mũtongoria mũkũrũ mũno wa mĩaka ta 90 kana 95 kana mĩaka 100. Kũngĩoneka mũtongoria wa mũthemba ndũĩ, andũ akũrũ kũrĩ maũndũ mamwe metĩkagĩrio. They can get away with it. They can get away with it. No mũndũ mũnini ta Sonko kũrumana ũguo rĩ, na andũ magacoka makona tarĩ ũndũ mwega mũno wekĩka rĩ, nĩkĩo ndakũrekereria ũndindĩke. Ũndũ ta ũcio ndwagĩrĩire ona hanini, na nĩ mũru ona gũkĩra ihĩtia rĩrĩa rĩrahũranagwo narĩo, tondũ thĩna ũngĩ witũ na ũtũmĩte nginya tũkabatara kũmomora manyũmba nĩ gũkorwo na twĩna ũtongoria ũtaraheana njĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Leadership. Leadership ĩkaga, na leadership yaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩcoka kĩagĩre ona kĩrĩkũ. Koguo njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũronanirie ũndũ mũru mũno ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩoneka bũrũri-inĩ, na mũnene nĩ agĩrĩirwo nĩ kuoera hatua, tondũ rĩmwe mũndũ araiguaga Sonko tarĩ mũndũ ũmenyerete atĩ rĩrĩa enda gwĩka ũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgiria, ta akahana ta mũndũ ũrũgamĩrĩirwo. No ningĩ ũgagĩcoka ũgakĩrigwo ũyũ ũrarehaga marũa githĩ to mũhaka agĩkorwo arĩ igũrũ wa Sonko. No mbere angĩkorwo nĩ aramũreheire marũa ma kũmwĩra, marũa macio mararĩ ndũkamomore, aragĩrĩirwo nĩ kwĩrwo ndũkamomore na ndũkarumane. Na ongorwo harĩ mũndũ ũkũruma ũmenye nĩ niĩ ũraruma, tondũ nĩ niĩ mũnene wa mathaa maitũ nĩ mathira. Reke tũkinye hau. Atonya nĩ twarĩkia mathaa. Nĩ twarĩkia. Thank you mũno. Reke tũkinye hau. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Ithuĩ tũrenda gũkwendithĩria oro rĩngĩ thigũkũ njega ya Kĩrĩthimathi na mwaka mwerũ wĩna umithio. Ngai akũrathime. Ndũngĩnjĩtĩkĩria ngĩre andũ a Sauti marĩe thigũkũ wega. Oh yes, andũ a Sauti matikoria ĩ nĩ atĩa kaĩ. Thank you. Kai koigie thiĩte gwa Kameme na nĩ ariganĩirwo nĩ andũ ake. All right. Thank you. Merry Christmas. Mũrenda gũthũkia ũguo ndauga kana Ĩhĩ. nĩkĩ gĩathoma?